Ndio. Mnaoitwa wasiotahiliwa na wale wanaoitwa waliotahiliwa. Si hapa kuna vikundi viwili? Kwena vikundi igere. Hiyo kandasta kidogo. Dasta. Ama tuta nini? Wacha nifanye practical na watu wawili. Kuja hapo watu wawili tu kwa haraka. Juu ya kuandika. Simama hapo mwalimu. Wao kujeni haraka fasta. Soma maandiko. Doma. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba ninyi mlio watu wa mataifa. Wewe ni mtu wa mataifa, utakaa na hapo kwa jinsi ya mwili. Kwa jinsi ya wewe ni watu wa mataifa na watu wenu wa kimataifa wewe mlioitwa wasiotahiliwa na wale wanaoitwa waliotahiliwa. Hawa ni wale wanaotahiliwa. Aya ni ale riu matahirihetwo. Ndio wanaita hawa wasiotahiliwa. Na nio metaga ale mataruite. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hivyo hawa ndio watu wa mataifa wasiotahiliwa. Acio ni andu andurire ale mataruite. Yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mkono. Ni sawa sawa. Kwamba zamani zile mlikuwa hamna Masihi. Nyinyi watu wa mataifa zamani sire. Tene bindeo inyu andu andurire. Murenda kunyitatia. Ingia kwa kiatu cha Paulo. Ingira kiratu-ini gia Paulo. Ile contest Paulo anazungumzia, ingia ndani yake. Ingira kaundu-ini kau Paulo arageria kwa. Anaambia hawa historia. Arama be historia ndo hapo hawali. Baumpere. Bwana apewe sifa. Amen. Vile hawa walivyokuwa. Liria ulia matalie. Na tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono. Kwamba zamani zile mlikuwa hamna Masihi. Ndio ikabinda kauleu wakati huo. Tondo kabinda karaleria wa Efeso. Kwa sababu sasa anapozungumza na Waefeso. Wamekwisha kuamini. Nimeteketio already. Washaamini. Nimeteketio already. Tunaelewa? Naam. Nimuranyitanira nani? Kabinda gaka Paulo analeria kanisa wa Efeso. Wakati huu Paulo anaongea kwa Efeso. Ondene nimeteketie. Tayari wameamini. Lakini arama bakarugano kambere yameteketio ile matalie. Lakini anawahadithia kabla yao kuamini. Tunaeleanwa? Kweli. Shalom. Shalom. Verse 1 tuirauga inywe inasema aje? Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Hivi ndio na verse 1 iramera mwari akuone tondo wamegia na maitia manyu. Kweli. Wanapewa sifa. Hata verse 5 inasema inasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituahidi pamoja na Masihi, yaani tumeokolewa kwa neema. Sasa wanazungumzia waliokolewa kwa neema. Mabonokirio nundu wa tha. Kwa hivyo verse number 11 inazungumzia watu tayari wamekwisha kuokoka. 11 yekarereria andu already meteketie. Ni tole Paulo ugaga ule atali mbele ya ndulika. Ni kama Paulo anapozungumza alivyokuwa. Itetiguo. Kabida kawa beana rugano alimwetekia kana ndale mwetekia. Alipokuwa na hadithi alikuwa ameamini ama hakuwa ameamini? Alimwetekia. Alikuwa ameamini. Kwa alimwetekia. No abeana karogona gake ateteke. Alikuwa anahadithia wakati hakuwa ameamini. Ili hapa rogamio na obeana rugano rwaku temwetekio le watalie. Hata wewe unaweza simama useme wakati ambao uko umeamini. Itetiguo. No tayari we mwete. Lakini tayari umeamini. Twevamwe. Aya maletwa andu andorere. Sasa hao wanaoitwa watu wa mataifa juu ni wengi. Kwa sababu ni wengi. Anasimamia watu wa mataifa. Ararugamirira andu ama. Hiyo 11 inatuelezea hivi na 12 endelea sasa hiyo. 12 inasema kwamba zamani zile mlikuwa hamna Masihi. Ndio mutiare na Ngai. Mefarakana na jamii ya Israeli. Ne mutiare nyitanirete na andu a Israeli. Wageni wasio na wa maagano. Andu matare na irekaniro ya ahadi ile. Ya kirekano kiria Ngai erire Ibrahimu. Mlikuwa hamna tumaini. Mutiare na keregerero. Hamna Mungu duniani. Na mutiare na Ngai thĩinĩ wenyu. Bali sasa ambo thikiririe. Andu aya matiare na Ngai tondu na mwa Israeli ni mari na Ngai. Waisraeli walikuwa na Mungu. Israeli magera na Ngai re. Walipata Mungu lini? Shalom. Shalom. Israeli magera na Ngai re. Waisraeli walipata Mungu lini? Aliana binya. Ongea kwa sauti kubwa. Jamani wewe unaongea? Wakati nani anaongea? Ni nani anaongea? Ni wewe chema unaongea? Nani? Mwenye anaongea ongea kwa sauti. Anasema walipo
pale Misri. Yes. Unajua vile nasikia hiyo sauti iko chini na nataka iwe juu. Wana wa Israeli walipata Mungu walipotoka Misri. Tondo me Misri matiare na ngai. Kwa sababu wakiwa Misri hawakuwa na Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Na kaongai kale kathiete kou na mundu retwa Joseph. Na ule uungu ambao ulikuwa umeenda na Joseph pale. Etono waendirio kule Misri. Kwa sababu ni yeye aliuzwa pale. Ona ile na kaongai. Hata baba yake alikuwa na uungu. Ona sikia usiaye na kaongai kanini. Hata wanao walikuwa na uungu kidogo. None kathire ile Misri. Lakini ule uungu uliishia Misri. Tondo ne makoro makeboya ngai cia kou. Kwa sababu walikuwa wanaabudu miungu wa Misri. Na mageka maondo mako. Na wakatenda matendo ya watu wa Misri. Ngai wathira. Uungu ukaisha. Yashua pe sifa. Amen. Kuko moima Misri. Wakati wametoka Misri. Nevo ile itwa mareria gucokiria mathani mugwanja ithathatu. Ndipo Mungu akawazungumzia. Akemera theine wa thenie nenywe menyanite na ithue. Akawaambia hapa duniani nyinyi ndio nimejuana nanyi. Bwana ape sifa. Amen. Na makebewa mathani. Na wakapewa amri. Kirakia watho wakoromererwo. Na hata sheria. Na matwiro masira. Na hata hukumu. Na igitwika sealed. Na zote zikawekwa seal. Ama confirmed. Na zikakuwa confirmed. Gigitwika kirikaniro. Na ikawa agano. Bwana asifiwe. Amen. Leo aba Paulo akiaria. Sasa Paulo anapozungumza. Amen. Amen. Ni arageria kwaria andu aya mareja matiare na ngai. Anawaambia nyinyi mlikuwa nje ya mkuu na Mungu. Andu ole ni makoreto matena ngai. Kwa sababu watu wa mataifa hawakuwa na Mungu. Isipokuwa wana wa Israeli. Isipokuwa siana sia Israeli. Lakini ni historia anapeana. No ni historia rabe. Teremsha maandiko basi. Bali sasa katika Masihi Yashua ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Masihi. Domera na Gikuyu. Kauga 12. Ede iyo mwatũire mwamuranĩtio na Mesia na mwarĩ ageni ahingĩrĩri na nja mũtigatuĩke a ngwatanĩro ya Aisiraeli na ha ũhoro wa irĩkanĩro cia maũndũ marĩa meranĩirwo rĩ mũtiarĩ aho mwatũire gũkũ thĩ mwagĩte ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra ona mũtarĩ na Ngai. No rĩu thĩinĩ wa Mesia mwagĩte ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra mũtarĩ na andũ hamkuwa na tumaini wala Mungu. Ũguo nĩguo hivyo ndivyo mũndũ andũrĩrĩ mtu wa mataifa anakorwo atariĩ amekuwa na niguo atariĩ na hivyo ndio wao alikuwa. Sasa hapo kuna jambo lingine leo wabe na undonge. Paulo alitaka kuelezea kanisa. Paulo agaraia kwera kanisa na watu wa mataifa pia wanjue na andu andorere ona omamenyerevo na hata wale wengine wapate kuelewa ona sio angiona omamenyerevo. Sasa hata kama Waisraeli walikuwa na Mungu ona korosiana cia Israeli ciale na Ngai kidogo hapa simama hapa kidogo. Huyu Yashua alipotumwa kutoka mbinguni. Yashua yule aliatumirwo kuma iguru. Kuna mamlaka alipewa na baba yake. Kwena mamlaka abeirwo ni ithe. Ya hapa duniani. Maguku thi. Sasa verse 13 nasema. 13. Na rĩu thĩinĩ wa Mesia Yashua rĩ inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie nĩ mũreharehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Mesia. Sasa nataka hapa kuja mtu mwingine. Kanyate simama hapa. Sasa nataka hapa kuja mtu mwingine. Huyu sasa tumfanye ndiye Masihi Yashua. Usio ni Mesia. Bwana apewe sifa. Amen. Hapa kuna huyu watu wa mataifa. Kwena ndo andurire. Hapa kuna wana wa Israeli. Na wabe na ciana cia Israeli. Ambao walikuwa na Mungu. Acio mari na Ngai. Maana walipokea Mungu baada yao kutolewa Misri. Tondo mageire Ngai kuma mauma Misri. Maandiko yanasema Mungu Yashua akishuka kutoka mbinguni. Rĩrĩa Yashua umire kũrĩa igũrũ. Alipewa mamlaka ya mbinguni. Aberwo mamlaka mothe ma igũrũ. Na ya duniani. Na magũkũ thĩ. Na ndiye huyu ameshuka. Ucio niwe. Sasa maandiko yanasema. Maandiko marauga atĩrĩrĩ. Waliokuwa mbali ambao ni watu wa mataifa. Arĩa marĩ kũraihu na nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Wameletwa karibu kwa damu ya Masihi. Makarehareho hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Mesia. Yashua pewe sifa. Amen. Amen. Unajua hapa sasa hebu leta hii kitu hapa. Hii ishike iweke hapa. Hapa tu. Ikiwa cross hivi sasa. Mimi ninasoma nikiwa pande hii. Pinduka hivyo. Cross. Pinduka. Hapo hivyo sasa. Hivyo. Sasa wewe simama hapa Muisraeli hapa. Simama hapa watu wa mataifa. Wanaonana matingionana. Hawa ndio wako na wale ndio wako na Mungu wana wa Israeli. Acio nio mena Ngai ciana cia Israeli. Hawa hawana Mungu. Acio matire na Ngai. Yashua ndiye huyu sasa. Yashua nake ni ucio. Hapo wewe hapa. Hapa hauko bande yote, shika hii kitu. Kweli. Sawa sawa? Yashua pewe sifa. Amen.
Mtu mwingine akuje hapa nikimuita kwa haraka atakuja hapa mbio mbio. Kitambo nimuite, maandiko inasema hivi. Hawa ni wana wa Israeli. Sine ciana cia Israeli. Hawa ni watu wa mataifa. Na wale ni andu adurire. Ambaye hawakuwa na Mungu. Ale matari na Ngai. Maandiko inasemaje malisia hapo? 13 No rĩ thĩinĩ wa Mesia acio inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie nĩ mũreharehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Mesia. Yoiga atĩa? Tokera. No rĩ thĩinĩ wa Mesia acio rĩ. Thĩinĩ wa Mesia acio rĩ. Inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie. Arĩa maraihĩrĩirie. Nĩ mũreharehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya acio. Aya nĩ maratwarĩtwo hakuhĩ nĩ tondũ wa thakame ya acio. Wameletwa karibu kwa damu ya Masihi. Amu nĩwe thayũ witũ. Mesia nĩwe watuĩka thayũ witũ. Yeye ndiye amani yetu. Owe watũmire ithuĩ twarĩ erĩ tũtuĩke oro ũmwe. Atĩ nĩwe watũmire andũ aya erĩ ũyũ na ũyũ. Ndiye alifanya hao wawili matuĩke mũndũ ũyũ. Wawe mmoja. Ũyũ na ũyũ. Mwana wa mataifa na mwana wa Israeli. Matuĩke mũndũ ũmwe. Wawe mtu mmoja. Agĩgĩtharia rũhĩrĩgo rũrĩa rwatũhakanĩtie. Tatengia rũhĩrĩgo rũcokie harĩa ruma. Akigitharia rwĩrĩgo rũrĩa shika kanya tuachana naye. Wewe ni Yashua sasa. Chukua ile kitu mrudishe pale ilikuwa. Simama hapo. Akigitharia ke? Agigitharia rũhĩrĩgo rũrĩa rwatũhakanĩtie. Pereka pale. Ni atharia Yashua ni oyo. Ni achomoka kuja simama hapa Yashua. Amekuja katikati. Ni akagatagati. Ameondoa kiambaza. Akieberia rũirigo. Kilichotutenganisha. Kila kiarĩ kĩma. Bwana ape sifa. Amen. Ameweza kukiondoa. Na ni aberia. Amen. Amen. Naguo ũthũ-rĩ. Uandui. Akĩũnina na ũndũ wa mwĩrĩ wake. Akaumaliza na ule uandui wa hao wawili akaumaliza na mwili wake. Naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩ nĩ aninire watho ũrĩa wa maathani marĩa matuĩtwo. Rĩkia. Agĩgĩka ũguo nĩgetha ombe thĩinĩ wake mwene mũndũ ũmwe mwerũ umĩte harĩ acio erĩ. Ta shuka ĩno iye nyamono. Mtolee hii shuka kwa haraka. Nataka tusome kwa haraka sana halafu nitoke hapo. Huyu Yashua ndiye huyu sasa. Amekuja mfunike. Ufunike kabisa. Ufunike kwa pande hii. Ufunike. Huyu hata haonekani. Onadaronekana. Shalom. Shalom. Amekuja ameondoa nini? Kaeberi yake. Atengia rũirigo rũrĩa rwekete atĩa? Eberia rũirigo rũrĩa rwarĩbo. Nĩgetha eke atĩa? Nĩgetha agĩgĩka ũguo nĩgetha ombe thĩinĩ wake mwene. Mũndũ ũmwe mwerũ. Mũndũ ũmwe mwerũ. Umĩte harĩ acio erĩ. Tugiukia hawe ni kombo mrombwa. Mũndũ ũmwe mwerũ. Mtu mmoja mpya ambaye ametoka. Sufunikie pande hiyo huyu. Na huyo sasa. Jiunge pamoja. Akithondeka mũndũ ũmwe mwerũ. Akatengeneza mmoja mpya. Umĩte harĩ acio. Ambaye ametoka kwa Yashua. Amaciarithania atĩa? Ũguo. Amaciarithania atĩa? Na amaciarithania ũguo. Bwana wetu ape sifa. Amen. Amaciarithania ũguo rĩ. Na ningĩ nĩgetha atũme matuĩke mwĩrĩ ũmwe. Atome matuĩke mwĩrĩ ũmwe. Amaiguithania na ithe witũ. Amaiguithania na ithe witũ. Na ũndũ wa mũtharaba. Na ũndũ wa mũtharaba. Tondũ ũrĩa aninĩte ũthũ naguo. Agĩka atĩa kũrĩ arĩa marĩ bakuhĩ na arĩa marĩ kũraya. Agĩgĩũka akĩhunjia ũhoro wa thayũ. Kũrĩ arĩkũ? Thayũ kũrĩ inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie. Agĩũka akĩhunjĩria mũndũ ũyũ thayũ ena gũkũ imatacoka rĩngĩ kidogo. Akahubiria mtu wa mataifa habari ya amani. Oni amahunjĩria thayũ hata huyu akae kidogo na hapo. Agĩkĩhunjĩria thayũ kũrĩ inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie. Othe aya marĩ erĩ nĩ mahunjĩrio thayũ. Wamehubiriwa sasa amani. Karibieni Yashua akiwahubiria thayũ. Ona thayũ kũrĩ arĩa makuhĩrĩirie onao. Nĩgetha nĩgũkorwo nĩ tondũ wake. Nĩ tondũ wake we. Ithuĩ a iruka icio cierĩ. Ithuĩ a iruka gĩkĩ kĩa Mũyunani na Mũyahudi. Nĩ twĩtĩkagĩrio tũkinye harĩ ithe witũ. Twĩtĩkagĩrio tũkinye harĩ ithe witũ kũhĩtũkĩra Yashua. Tũrĩ thĩinĩ wa roho o ũmwe. Bwana asifiwe. Amen. Agalatia 3:27. Agalatia 3:27. Soma kwa haraka sana. Inasema. Andũ aya rĩu nĩ maciarithanio na Yashua. Wameshikanishwa na Yashua. Nĩmetwa ũ? Wataitwa nani? Tondũ rĩ. Andũ anyu othe arĩa mabatithirio thĩinĩ wa Mesia Yashua. Aya othe rĩu mabatithĩtio thĩinĩ wa Mesia Yashua. Nĩ kwĩhumba mehumbĩte Mesaya. Ũrĩa ũroneka hano nĩka tũtangĩbota kwandĩka ũyũ nĩ ya
Yashua. Riu aya gutimo ndoroneka. Hapa hakuna mmoja anaonekana. Nikitono kitambaa kia rangi omwe. Tunaona kitambaa rangi moja. Huyu ndiye Yashua yuko katikati. Yashua ni yeye ako katikati. Na ndiye wamejifunika. Na wao wamemvika yeye. Megumberete Yashua. Wamemvika Masihi. Lekia maandiko macio ni ya Galatia 3 verse number 27. Gutigicoka guthurania Muyahudi Sokera ringi. Tondu ri andu anyu o aria othe mabatithio thiini wa Mesia Yashua. Ni aria othe mundu abatithio thiini wa ritwa ria Yashua Mesia. Wakati mtu anabatizwa kwa jina la Masihi, ni kwihumba mehumbite Mesia. Andu ane kwihumba mehumbaga Mesia. Wanavika Masihi. Gutigicoka guthurania Muyahudi kana Muyunani. Ahari kuri andu ayo guo matarie kanitha. Vile walivyo kanisa hawa. Hagutingioneka mundu wetagwo hakuwezi kukaonekana Muyunani ona kana uriko hama Muyahudi. Mwathani agocwe. Amen. Gutingioneka Muyahudi kana Muyunani. Wana ape sifa. Amen. Andu anyu aria mabatithio thiini wa andu wote ambao wamebatizwa kwa jina la Masihi. Verse number 7 yeko igate o Galatia 3. Ni undu ucio ri menyai wega ati andu aria etikia nio ciana cia Ibrahimu. Aya metikitie nio ciana walioamini ndio wana wa Ibrahimu. Aya metikitie nio ciana cia andu wanaoamini ndio wana wa Abraham. Bwana ape sifa. Amen. Na Ibrahimu ndio abetwa kirane na huyo ndiye aliyekuwa amepewa ahadi. Bwana ape sifa. Amen. Galatia wathoma 27 lekia 29 na mungikorwo muri a Mesia. Angikorwo andu aria mabatithio thiini wa Mesia mehumbite Mesia. Mukiri o wa ruciaro rwa Ibrahimu. Angikorwo muri a Mesia. Kama nyinyi ni wa Masihi. Muri a ruciaro rwao. Nyinyi ni uzao wa Ibrahimu. Na mureaga ya gwika atia. Nao ndio mtarithi ya maundu maria meranirwo. Baba yetu ape sifa. Amen. Mesia riria aukire kuma iguru. Masihi alipotoka mbinguni. Ewira ukire kuruta. Alikuja kufanya kazi. Toni aberwe ongai moinge muno. Kwa sababu alipewa uungu mwingi sana. Agioka andu aya mari eri. Akakuja wale waliokuwa wawili. Akemaiguithania. Akawashikanisha. Nigetha mundu ria wothe wetekia. Ili yule atakayeamini. Etaga ritwa oro rimwe. Aitane jina moja. Mesia. Masihi. Mesia. Masihi. Mesia. Masihi. Ni undu nio wa maiguithania. Kwa sababu yeye ndiye amewaunganisha. Bwana ape sifa. Amen. Riu aba guti ondo kongeuka. Hakuna jambo linalokuja. Mesia ndiye huyu. Masihi ndiye huyo. Huyu naye ndiye Myahudi ama Mwisraeli. Huyu ni Mwisraeli Myahudi. Huyu ni mtu wa mataifa. Huyo naye ni mtu wa mataifa. Amen. Ati Yashua akuje. Ati Yashua akuje. Aite huyu. Ete ucio wa ndurire amwire uka. Nikulete kwa huyu. Kulete kwa huyo Mwisraeli. Uwe ukiitwa ukiitanishwa na huyo. Ukorwo ati ugitwo Mwisraeli. Hakuna andiko kama hilo mahali popote unaweza soma. Utiri andiko na rimwe ungithoma. Na kama kunaweza kuwa na jambo kama hilo. Na kungekorwo na kaundu kau. Ni kumaanisha Yashua alikuja bure. Ni kuga Yashua okire tuhu. Juu akija hao walikuwa na Mungu ama hawakuwa na Mungu. Agioka Israeli ni mari na Ngai. Ide tonguo. No riwe auka akuite ungai wothe kuma iguru. Na wakati amekuja amebeba uungu wote kutoka mbinguni. Nigetha aya mari eri. Ili hao wawili. We mwene amaciarithanie. Yeye awashikanishe. Mathengie ondorere wao. Waondoe ukabila wao. Mathengie Uisraeli na marai naguo. Waondoe Uisraeli waliokuwa nao. Methikie Yashua. Waamini huyu Yashua. Na nikio giatomire Yashua. Na ndiposa Yashua okagoko thi alipokuja hapa duniani. Athure arutwa 12. Achague wanafunzi 12. Otole kwari na meverege 12. Kama vile kulivyokuwa makabila 12. Wa wana wa Israeli. Nigetha meverege no 12. Ili hii kabila 12. Ereke wira wayo. Imalize kazi yao. Aya 12 arutwa. Hawa 12 wanafunzi. Matwike atumwa Mesia. Wawe mitume wa Masihi. Akomemerekia. Ili waende waeneze gumo ya Mesia. Sifa za Masihi. Tondo mavinda maria arutwe 12 meverege 12 rari kuo. Wakati kabila 12 zilikuwa irarutaga ndo walikuwa wanatoa watu tugo wa Israeli. Walikuwa wanafunza watu. Kogwa na mundu andorere angiendire kuthie kwenyitirania na jamii ya Israeli. Hata mtu wa kabila nyingine akikuja kutaka kuwa mwana wa Israeli. Watho waigete erute mithiire ya andu aya na kiro. Sheria ilikuwa imesema ajifunze kwa bidii. Niguo aciarithanio nao. Ili ashikanishwe na wao. Ithe itacoko ni ngatho. Amen. No borwa guciarithanio na Israeli
kunyitana Ayahudi, jambo la kushikanishwa na Wayahudi, wanjetie mavinda maria Aisraeli matabirwa kuthie Babyloni, ulianza wakati wa Israeli walipelekwa Babyloni, na walipotoka Babyloni, mavinda maria makaga hekalu, wakati walipokuwa wanajenga hekalu, na ikakamilika, wakati wa Ezra, wakati wana Wayahudi walikuwa wamechukiwa sana, Elohim akawainua na wanafanya makuu, akiwapigania ili hata wale waliokuwa wamewazingira wanaogopa. Wanaenda wanajifunza tabia zao na wanataka kuzalishwa na wao ili wasiulizwe. Nehemia ukisoma inasema hivyo. Bwana apewe sifa. Amen. Naweza soma ukitaka nisome lakini siko pale. Anaweza akasoma. No kwenda kuga terere. Kwenda kuga atia. Aya 12 ugo niko marutaga andu. Hawa 12 walikuwa wanawafunza hivyo. Meverege no 12. Kabila hizi 12. No rira Mesia aragiokire. Wakati Masihi naye amekuja. Araokire anyita meverege no 12. Amekuja akashika hawa 12 makabila. Na matarare na ngai. Na wale ambao hawakuwa na Mungu. Amasiaridhania na Mesia lewe. Akawashikanisha na Masihi ambaye ni yeye. Kwa sababu amekuja na uungu wote. Aya mathekere ngai. Ao wamtii Mungu. Na mathekere ngai. Ao wengine wamtii Mungu. Kupitia Masihi. Bwana pesiva. Amen. Ni ukuma bau. Kutoka hapo Mesia agetoma arutwo aria 12. Masihi akawatuma wale wanafunzi 12. Wapelekee watu wa Israeli injili. Matwarire ciana cia Israeli uhoro. Na wapelekee watu wa mataifa injili. Na matwarire andu a nduriri uboro. Wote waamini Masia. Othe metekie Mesia. Bwana pesiva. Amen. Na nikio gutingethuraniwa Muyahudi na Muyunani. Ndiposa hakuwezi kukatenganishwa Muyahudi na Muyunani. Tondo aya maratomirwo makabunjie. Kwa sababu aria matomirwo makabunjie. Marathire kubunjia bro Mesia leketie gukua na koriuka. Walienda kuhubiri Masia akiwa amekufa na akafufuka. Na bau nivo mbara yanjereirie. Na hapo vita ndipo ilipoanza. Ya etondo andu aya metagwo Ayahudi bado matiaiganirie ni Mesia guka. Hawakuwa wametosheka wao Wayahudi kwa Mesia kuja. Monire Mesia ni okakuthukia kirira dini yao. Waliona Masia amekuja kuharibu dini yao. Majia gukirira andu aya metekia Mesia. Wakaanza kuamkua wale chukia wale walioamini Masihi. Na aya matiana tiga kirira kiao. Hawa wakuacha mila zao. Majia kwira aya maretekia atiriri. Wakaanza kuambia waumini. No mwaka moromie kirira gitike gitu nigetha mukaonoka. Lazima mdumishe mila zetu ili muokoke. Na nikio Paulo ajirie kuandika marua nyingi muno kuri kanitha. Ndiposa Paulo akaandika barua nyingi sana kwa kanisa. Mamenye bata wa Mesia guka guko. Wajue sababu ya Masihi kuja hapa duniani. Bwana wetu apewe sifa. Amen. Tuevamwe. Tuevamwe. Kugu Mesia agioka. Kwa hivyo Masihi akikuja, aleta thayo, ameleta amani, na urutani wa wetekio, na mafunzo ya imani. Athengetie. Akiwa ameondoa. Bwana apewe sifa. Amen. Undure wothe wathetwo wa Israeli makethie Kanani. Jambo lolote ambao Waisraeli walikuwa wamepewa wakienda Kanani. Tondo ayu matirathie Kanani. Kwa sababu hawa waendi Kanani. Ayaru ni mathondekerwa itura. Wao wametengenezewa mji. Bwana apewe sifa. Amen. Uyo gatonyonere othe meteketie. Utakaoingiwa na wote ambao wameamini. Ide itashukuru ni ngatho. Amen. No Israeli, lakini wana wa Israeli ono mothe no aigere ebinda riao ria muthia. Hata wao wamewekewa, hata sasa wamewekewa wakati wao wa mwisho. Andu rere malikia gutonya kwi acio muigana wao obinge. Idadi ya watu wa mataifa ikitimia kuingia kwa Yashua. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Leo Aisraeli magacokerio honokio. Waisraeli warudishiwa wokovu. No matigacokerio honokio mavonokio ni Yashua. Hawatarudishiwa waokolewe na Yashua. Ati nundu wako mwitikia. Kwa sababu yake ya kumwamini yeye. Ati mahonoke. Ati waokoke. Hapana. Matigacoka kwa ida witu ati nundu wa kuunjerio injili. Hawatamrudia Elohim kwa sababu ya kuhubiriwa injili. Hapana. Maandiko moigarira moigana wa andu rere yokainga. Maandiko yanasema watu wa mataifa watakapokamilika. Andu othe a Israeli aria maciarirwo mari a Israeli. Wote wa Israeli waliozaliwa kama Waisraeli. Othe ni makaonoka. Wote wataokoka. Tone makaona ria mathecire. Kwa sababu watamuona yule waliyedunga. Nigo maandiko moigaga. Ndipo maandiko yanaposema. Ndito shukoni ngatho. Amen. Amevererie orothe wa kuregana na Ngai uthire kure kwa Israeli kana kwa Jacobu. Awaondolee hilo yote. Si kuunjerio. Si kwa kuhubiriwa. Hapana. Biblia ugakamereria tondo oro wa kuunjenirio oro mwega one atue thu. Atawaondolea. Unajua ni maandiko nasoma hivyo sasa.
Ni vile siku anataka kuongea mambo mengi na sana nasikia inatoka. Shalom. Shalom. Aisiraeli, wana wa Israeli, Mesia agiokarira murango kabingo ando andoriri. Wakati mlango wa mataifa utafungwa wakati Masia atakuja. Aisiraeli othe. Waisraeli wote. Biblia yuaga atiriri. Inasema, thome kana ndigathome. Aroma 9:27. Romans 9:27. Kwenda kuthoma uhoro ucio ndiu ni kimura. Era igatia. Ningĩ ha ũhoro wa Isiraeli rĩ. Ahoro wa Isiraeli rĩ. Isaia ekwanĩrĩra koiga ũũ. Ona kũngĩtuĩka atĩ ciana cia Isiraeli igĩtarwo cigana ta mũthanga wa iria-inĩ rĩrĩa inene rĩ. No matigari macio makahonoka. Matigari nĩ kĩ? Mũndũ ũngĩtũtarĩria. Mabaki ni nini? Matigari gĩkoragwo kĩ? Matigari nĩ kĩ? Matigari matigaraga kũndũ kwĩna kĩndũ kĩngĩ kana matigari nĩmo makorwo me makĩanjĩrĩria. Kĩrĩa wĩna bata warĩkia nakĩo rĩ, kĩrĩa gĩtigaraga. Matigari warĩa irio tigagia matigari. Niguo. Matigari nĩ kĩrĩa gĩtigaraga warĩkia na kĩrĩa uma na wĩra nakĩo. Mabaki ni kinachobaki ukimalizana na kile ulikuwa na haja nacho. Matigari mao mageka atia? Mabaki yao yataokolewa. Na nikio Aroma 11. Ndiposa Aroma 11. Ĩrĩa andũ maciarithanagio na gĩtinarĩ we Mesaya. Wakati watu wanazalishwa na shina ambaye ni Masihi. Tondũ andũ maticiarithanagio na honge. Kwa sababu watu hawazalishani na branches. Na honge nĩcio andũ. Na honge ndio watu. Honge nĩcio Aisiraeli amwe. Branches ndio Waisraeli wengine. Na honge nocio andũ a ndũrĩrĩ amwe. Na branches ndizo watu wa mataifa wengine. No gĩtina nĩ Mesaya. Lakini shina ni Masihi. Ũrĩa ũkoragwo wakuĩte Aisiraeli na agakuua andũ a ndũrĩrĩ. Ambaye amebeba watu wa mataifa na watu wa Israeli. Rĩu Aroma 11:25. Aroma 11:25. Nĩrĩo batuve Mesia na wĩra wake. Masihi na kazi yake. Na wĩra wa Israeli. Na watu wa Israeli. Nundu wa Israeli nimendirwo o kiambiriria ni ithe itu na amenda biu. Kwa sababu walipendwa na wakapendwa sana kutoka mwanzo. Na aya matiga akiura o kura. Na watapotea kupotea tu. No ithe tuli andu andu ni tukora. Lakini sisi tutapotea. Shalom. Shalom. Tondo chance itu eno tweno ya kuiguithania na Mesia tungimerekereria. Kwa sababu nafasi ambayo tumepewa ya kusikizana na Masihi tukiachilia. Andu Israeli makionokio tutigakoro hau. Wakati watakapokuwa wakiokolewa hatutakuwa. Inasemaje 11 Warumi aya ya 25. Nasema hivi. Amurere. Ario ithe witũ. Nĩguo mũtikae kwĩona ta mũrĩ ogĩ-rĩ. Ndikwenda mwage kũmenya ũhoro ũyũ wa hitho. Atĩ andũ a Isiraeli amwe nĩ anyite nĩ ũhoro wa kũũma ngoro. Maikare naguo nginya andũ a ndũrĩrĩ magakorwo maingĩrĩte. Mũigana wao ũkahinga. Uguo nĩ kuga andũ a Isiraeli nĩ anyite nĩ ũhoro wa gwĩka atĩa? Wameshikwa na jambo la na tutarĩrie ũhoro ũcio ũrarua wa kũũma ngoro nĩ ũrĩkũ? Jambo hilo la uasi ni gani? Andũ a Isiraeli amwe nĩ anyite nĩ ũhoro wa kũũma ngoro nĩguo. Wameshikwa na uasi. Ni ũrĩkũ ũcio ni ũhoro ũrĩkũ ũcio wa kũũma ngoro? Jambo hilo ni gani? Mhubiri mmoja atuelezee mwenye atatuelezea kwa haraka. Venye anashika tu. Wagwĩtĩkia? Kwa gwĩtĩkia Mesia? Yes. Na ukisoma verse number 7 hiyo Roma, ukisoma 7 hiyo 11:7. In fact tatiga thome kaundu ka itho muno ke hau karitio na Roma yo gataukwo 11:7. Rĩu ũhoro ũtariĩ atĩa? Ũtariĩ atĩrĩ. Atĩ andũ a Isiraeli matũire marongoragia. Ati ũndũ ũrĩa Aisiraeli matũire marongoragia matigana kuona. Aisiraeli yao nende no Mesia ukare. Hata Masihi anapokuja Waisraeli hawa. Kuri okendo Aisiraeli maratura mathingatanĩte nakĩo. Kuna jambo ambalo wamelitarajia. Nĩguo kana teguo? Kweli. No Paulo aruga matigana kuona kĩu mathingatanaga nakĩo. Lakini Paulo anasema hawakuona tarajia yao. Ende gĩkundi kĩrĩa gĩthure rĩ. Gĩkundi kĩrĩa kĩathurirwo gĩatũmwo rĩ. Kĩo nĩ kĩawonire. Kĩu nĩ kĩawonire. Nao arĩa angĩ othe. Arĩa angĩ othe. Ngoro ciao ikĩũmio. Ngoro ciao ikĩũmio. Twĩ vamwe? O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ. Ngai akĩmekĩra ngoro ta ya andũ magonetio nĩ toro. Ngai akĩmekĩra ngoro ta ya andũ magonetio nĩ ndũĩ. Nĩ toro. Maitho mao matũre matonaga. Maitho mao matũre matonaga. Ona matũ mao mage kũigua. Ona matũ mao mage kũigua. Nginya mũthenya ũyũ tũrĩ. Tucoka harĩa mũbari wa ithano. Eka ũndũ kũigua hau. Tano tusikie jambo. Wa 25 kana 5.
Hiyo 11:5 Oyo 11 tu. Muhari wa ithano. Au ithano uguo. Na rĩrĩ. Ona rĩu hĩndĩ ĩno tũrĩ. O ũndũ ũmwe nĩ gũtũire matigari. Kũringana na ũrĩa ithe witũ ethurĩire andũ na wega wake. Unendino nĩ erinja mavinda marĩa aragio borwo nĩ niĩ ndigarĩte. Kuri ona matigari ma Israeli mekete atia? Waliambiwa kuna mabaki wa Israeli wamebaki. Rekei mwire kanisa. Israeli ni andu abata muno. Waisraeli ni wa maana sana. Na Ngai ni amaromboetie muno. Na wao Mungu amewahudumia sana. Matigari mao ahandu getonyeo wi mundu andorere. Mabaki yao usiingia kama mtu wa mataifa. Ni Israeli one matigari. Waisraeli wao tu ndio wamebaki mabaki. Na matigari ma Israeli. Na mabaki haya wana wa Israeli. Bwana ape sifa. Amen. Nimo maroneka o ino 11:25. Hiyo 11:25. Tarikia tuigue matigari ya magetikirika na njira. Tusikie mabaki haya yatakubalika kwa njia gani? Ya koromia ya kubujeriwa metekie ni kuhubiriwa waamini, kana koromia maundu maya marumitie, ama ni kudumisha mila zao, kana ni undu uriku, ama ni jambo gani? Anzia hapo teremsha kidogo 26 ati 25 yo 5:6 yo nathoma 5:6 no rĩrĩ wagĩtuĩka atĩ nĩ wega wake watũmire amathure, gũtingĩtuĩka atĩ mathurĩtwo nĩ ũndũ wa ciĩko ciao. Andu aya matirerwo ati mathurĩtwo nĩ ũndũ wa ciĩko ciao, hawajachaguliwa kwa matendo yao. Ũngĩkorwo ti ũguo rĩ, wega ũcio wake ndũngĩtuĩka atĩ nĩ wega kũrĩ. Cokera rĩngĩ. No rĩrĩ gwatuĩka atĩ wega wake watũmire amathure, wega wake nĩguo watũmire amathure, gũtingĩtuĩka atĩ mathurĩtwo nĩ ũndũ wa ciĩko ciao. Koguo ithe witũ akĩmathura oro ũguo tu nĩ ũndũ wa wega wake wa ithe witũ. Akawachagua hivyo tu bure kwa sababu ya wema wake. Ti ũndũ wa ciĩko mekĩte, si kwa wema waliokuwa wametenda. Ndito soko nĩ ngatho. Amen. Kũngĩkorwo ti ũguo rĩ, wega ũcio wake ndũngĩtuĩka atĩ nĩ wega kũrĩ. Wega ũcio wa ithe witũ no ũtukire tu wega kũrĩ angĩkorwo nĩ ciĩko igatũma matuĩke nĩ athure. Kama ni matendo yatafanya wachaguliwe. Ndio. Rĩu ũhoro ũtariĩ atĩa? Ũtariĩ atĩrĩ, atĩ andũ ũndũ ũrĩa Isiraeli matũire marongoragia matigana kuona. Gwĩciria nĩ ũranyita undu uyu marongoragia matigana kuona, no ni kuri andu athure no ti tondu wa undu ucio marongoragia. Hawakupata si kwamba ni kwa sababu ya yale mambo walikuwa wanafuatana nayo. Ti undu wa undu uria makana irira ciao iria marumagira, bali ni kwa neema. No ni tondu wa tha. Na kama itakuwa ni kwa yale matendo, na angikorwo ni undu wa ciiko ciao ri, basi neema haina nguvu. Undu uguo ni kuga tha itina vinya. Bwana ape sifa. Amen. Wega wa Ngai ndwena ke? Neema ya Mungu haina nguvu. Aya twende pale 25 hapo ulikuwa sasa tumalizie. Amurire alio ithe witũ nĩguo mũtikae kwĩona ta mũrĩ ogĩrĩ. Ndikwenda mwage kũmenya ũhoro ũyũ wa hitho atĩrĩ atĩ andũ a Isiraeli amwe nĩ anyite nĩ ũhoro wa kũma ngoro maikare naguo nginya andũ a ndũrĩrĩ magakorwo maingĩrĩte mũigana wao ũkahinga. Andu acio a Israeli amo manyitani oro wako mangorori, wale ambao wamekaushwa mioyo yao. Orona takwa kwevinga ngoro yao ikororoa. Kuna wakati ambao itakuja iwe rahisi. Gwikaroguo nginyarira muigana wa andu nduri ugeka atia. Itakaa vile mpaka watu wa mataifa watakamilika. Na noguo Aisraeli makahonoka othe. Auri no Israeli makahonoka othe. Ota uria handikitwo atiri. Uria ukahonokania koima Zayuni. Niguo ni agathengia maundu ma kuregana na Ngai mathire kwa Jakubu. Akathengia maundu ma kuregana na Ngai mathire kwao. Kwa Jakubu. Thithe yothe. Si dunia yote. Ni kwa Jakubu kwa Israeli tu. Ni kwa Waisraeli tu. Athengia maundu ma kuregana na Ngai mathire kwao. Aondoe ule uasi wa Mungu uondoke kabisa. Si kuumbiriana. Tiondo wako hujanilia. Ni kuondoa maasi yote. Ni kueheria uru wothe. Bwana ape sifa. Amen. Na ni uguo kirikaniro kiria ngarikanira nao gikahingio. Na bau nibwo akahingia kirikaniro kiria ni mwirire Israeli mariona kirikaniro kiao kia muthia. Riria ngamehereria mehia mao. Riria makehererio mehia mao. Hau horo wa kuhunjanirio ri. Ni ndenda guthome wega na andu mathome wega magicokagira. Soma vizuri. Horo wa kuhunjanirio kwa horo uria mwega thoma ringi. Hau horo wa kuhunjanirio kwa horo uria mwega ri. Hiyo ni verse gani unasoma? 28.
verse number 28 irudie vizuri. Ha uhoro wa kuhunjanirio kwa uhoro uria mwega ri andu acio ni atue thu haya nigetha inyue mugunwo. Ati ahoro wa kuhunjaniria kwa uhoro uria mwega. Aisraeli ni atuoke wamefanywa adui tho niguo ithuĩ tugunwo, niguo ithuĩ tugunwo ili tufaidike sisi. No rĩrĩ ha ũhoro wa gũthurwo kũrĩa mathurirwo nĩ kwendwo mendetwo mũno nĩ ũndũ wa maithe mao. Koguo Aisraeli ni ende muno na kobana orogo ni tondu wa maithe mao. Waisraeli wamependwa sana kwa sababu ya baba zao. Koguo muigana wa andu orere warikia gutonya kwa Mesia uigane. Idadi ya watu wa mataifa itakapokamilika, murango ucio bingwe na ule mlango utafungwa, agathi kuri Israeli, ataendea wana wa Israeli. Ebu imagine atawaokoa kwa matendo, ndaka mahonokio ni undu wa ciiko ciao, atawapelekea tu neema, akamatwarira tu otha ciake, neema zake tu wakubalike hivyo mbure, metikirike uguo tuhu. Bwana apewe sifa. Amen. Ili wote waweze kumuinua Elohim, niguo mamwambararie Elohim. Bwana wetu apewe sifa. Amen. Ahoro wako hujaniria kwa borona mwega andu acio ni atueke tho no agothurwo, lakini kwa kuchaguliwa ni kwendwa mendetwo muno tondu wa maithe mao. Upendwa, wamependwa sana kwa sababu ya wazee wa baba yetu apewe sifa. Ekarikie koiga atia nigukorwo iheo iria Ngai aheanaga na wega wake ona gwitana kuria etanaga nakuo ndacokaga kwiricukwo. Rikia ni undu ri o ta uria inyuĩ tene mwaregete gwĩtĩkia Ngai, uria ithuĩ tene turi andu andorere twagite gwĩtĩkia Ngai, na rĩu mũkaiguĩrwo tha nĩ ũndũ wa kũrega gwĩtĩkia kwa andũ acio ri, tukaiguĩrwo tha nĩ ũndũ wa kũrega gwĩtĩkia kwa Isiraeli ri. Rĩu no taguo andũ acio ningĩ maregete gwĩtĩkia, no taguo na rĩu Isiraeli maregete gwĩtĩkia, nigetha onao macoke rĩu kũiguĩrwo tha, nigetha onao macoke kũiguĩrwo tha. Bwana apewe sifa. Amen. Ũguo na korwo no marute wĩra ũrĩa wothe mangĩruta ũmũthĩ, hata wafanye jambo gani siku ya leo, ona meke maũndũ marĩa mareka, hata wafanye mambo yao, ithe witũ aigĩte kĩndũ gĩtagwo neema, wao wamewekewa neema na Elohim. Oterea onokiria andũ a ndũrĩrĩ, wakati ambao walianza wana wa mataifa, noyo ikabonokia Israeli, ndio atakao waokoa wana wa Israeli. Yale mambo yote wanafanya maria mothe mekaga Elohim ayahesabi ndarama tarawe ni undu wa Mesia, kwa sababu ya Masihi, tondu ndangĩricũkwa, kwa sababu hawezi ungai uria abeire Mesia ile itu ndangĩricũkwa, ule uungu ambao alipaa Masihi hawezi akagaushi, na ile Mesia ndarauka kuiguithania andu, na hakuji kushikanisha watu, ni undu wa undu uria wathanĩtwo harĩa mbere nĩ ithe witũ, kwa sababu ya ile ilikuwa imeamuliwa pale na Elohim rĩrĩa arutire Israeli kũrĩa Misri, wakati aliwachagua Waisraeli kutoka Misri, akĩrĩkanĩra nao, akapanga agano na wao, kiu gĩtagwo gĩa tene, ambayo ni ya zamani. Ndĩreciria Mesia arauka nĩgetha athondeke kĩrĩkanĩro kĩerũ, naye Masihi anakuja aanze agano mpya kia thakame yake, kwa damu yake, na ithe itũ ndangĩricũkwa, na Masihi hawezi Elohim hawezi akagaushi ate oige Mesia ũguo nĩragũtũmĩte teguo, aseme hivyo nilikuwa nimekutuma, si hivyo. Apetu apewe sifa. Amen. Haleluya. Na nikio rĩrĩa watuthomera Roma kende atwĩra nĩ matigarire, ndipo tumesoma Warumi 9 tukaambiwa ni verse 27 ututhomeirie watwĩra Aisraeli ona wĩkorwo maigana ta mũthanga wa iria rĩrĩa inene, hata kama ni wengi vipi kama mchanga wa bahari kuu, no matigari mao mageka atĩa, ni masazo yao yatabaki. Iyo yuma verse 27 niguo Aroma kenda Warumi 9 ithe teguo ni ukweli musomaji niguo ikoiga no matigari mao mageka atĩa, masazo yao yataokolewa. Ukithio verse 30 raiga atĩa 30 tukiuge atĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio no tuge atĩrĩ atĩ andũ a ndũrĩrĩ ona matathingatanaga na ũthingu-rĩ o nĩ maũkinyĩrĩire magĩkĩgĩa na ũthingu ũrĩa ũgĩagwo naguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Ta imagine andũ amaretwo andũ ndũrĩrĩ matiathingatana na ũthingu tondũ matiarĩ na Ngai, hawakuwa na utukufu kwa sababu hawakuwa na Mungu, no marero nĩ maũkinyĩrĩire, lakini wao waliufikia. Na marero maũkinyĩrĩire na njĩra ĩrĩkũ? Na wanaambiwa waliufikia kwa njia gani? Na njĩra ya gwĩtĩkia, kwa sababu ya kuamini.
no ati andu a Israeli no andu a Israeli aya lakini watu wa Israeli ona matũire mathingatanĩte na watho wa gũtũma matuĩke athingu aya matũrĩte mathingatanĩte na watho wa gũtũma matuĩke athingu waliishi kufuata sheria ya kuwa wakamilifu makiaga gũkinyĩrĩra watho ũcio makiaga gũkinyĩrĩra wa kufikia ile sheria nĩ ũndũ kĩ nĩ ũndũ rĩrĩ matiaũcaragia na njĩra ya wĩtĩkio matiaũcaragia na njĩra ya wĩtĩkio no maũcaragia moĩ wonekana njĩra ya gwĩka maũndũ meciragia ũthingu ũyũ tũrakinyĩrĩra tũracaria rĩ walidhani utukufu ambao tunatafuta sisi wonekaga na njĩra ya gwĩka maũndũ unaonekana kwa kutenda mambo tathiĩ na mbere andũ acio rĩ nĩmagũithirio nĩ ihiga rĩrĩa rĩgũithanagia nĩ rĩrĩkũ rĩrĩretwo stumbling block Masihi nĩ Mesia nĩ Mesia nĩ magũithirio nĩ ihiga rĩrĩa rĩgũithanagia o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ nĩ kũiga Zayuni ihiga rĩa kũgũithania ona ihiga rĩa kũhĩngithania nake ũrĩa ũrĩkoragwo amwĩhokete ũrĩa ũrĩhokaga ũyũ wetwo ihiga rĩrĩa rĩwe Mesia ũyũ tuonire ndarĩ hĩndĩ agaconorithio ũyũ ndagaconorithio ariũ a ithe witũ andũ acio rĩ andũ acio rĩ nuri kuwe Githungu hau nani ako na Kiingereza hiyo chapter 10 verse 1 ndio tunasomewa sasa nani ako na Kiingereza mahali inasemaje nisomee tu kama uko naye inasemaje tu nĩarĩkũ mararĩrĩrio nĩ Paulo Israelites arauga we nĩ sawa ũgũtia onaku nĩguo thoma rĩu ĩkomi hau mbere ngwenda kũmenya nĩarĩkũ acio mararĩrĩrio ariũ a ithe witũ andũ acio rĩ koguo andũ acio nĩ arĩkũ wa Israeli Paulo akĩarĩrĩria kanitha ramera andũ acio arĩa rĩu ũndũ ũrĩa nyendete mũno na ngoro yakwa ũndũ ũrĩa nyendaga mũno na ngoro yakwa kũrĩ andũ aya na nĩguo hoyaga Elohim na nĩguo hoyaga mũno nĩ ũndũ wao rĩ no ati mahonoke kuu kavinda gaka Paulo aragia rĩ wakati Paulo anazungumza akihujia rĩ akihubiri aya bado no aramacaira anawahurumia Waisraeli ndio no marathingatana na maundu mareka kwa sababu wanafuatisha vitendo vyao magiciria meka maundu macio ndio mekwamukira uthingu wakidhani wakifuatisha vile vitendo watapokea utakatifu Paulo akauga na magũithio nĩ ithiga wanaambiwa kwamba waliangushwa na jiwe tondũ nĩ maregire kũrĩtĩkia kwa sababu hawakuliamini lile jiwe akauga ũrĩa boyaga nĩ tondũ andũ aya anaomba kwa wao wa Israeli no ati maonoke kwamba waokolewe amu niye mũira wao amu Paulo nĩ mũira wao yeye ni shahidi wao mena kĩo ũhoro-inĩ wa Ngai mekio mũno ũhoro-inĩ wa andũ wanabidii kwa mambo ya Mungu no rĩrĩ kĩo kĩu mena kĩo gĩkaga ũmenyi unajua hayo maandiko wakati mwingine tunasoma tunaelekeza kwa watu wa mataifa naam si ndio ni ukweli huo si ukweli ni vyema usome Biblia ikupeleke mahali inazungumzia ni wega uthome Biblia igutware kuria iraririria na utakuwa na heri na ni ugukorwo wina bahati Bwana ape sifa amen inazungumzia ukweli iraririria uma wa wana wa Israeli wa ciana cia Israeli wako na bidii sana mena kĩo mũno Bwana ape sifa amen lakini ile bidii no kĩo kĩu kĩao inakosa ufahamu ni magĩte umenyi endelea ningĩ tondũ wa ũrĩa magĩte kũmenya ũhoro wa ũthingu ũrĩa wa ithe witũ ũthingu wokire na Yashua nĩ magire kũmenya wamekosa ule kujua ule utukufu umekuja na Yashua na makageragia kwĩhandĩra ũthingu wao ene Mesia na arĩkĩtie gũka hata baada ya Masihi kuja na rete ũthingu ũrĩa ũgĩakwa naguo na ũndũ wa gwĩtĩkia na akaleta ule utukufu wa kuokolewa kwa imani no marathiĩ mbere kwĩbandĩra ũthingu wao ene bado wanaendelea kufuata utukufu wao wenyewe matigana gwathĩkĩra ũhoro wa ũthingu ũcio wa ithe witũ nĩ maregire gwathĩkĩra ũthingu wao kire na Yashua hawakutii Masihi endelea nĩgũkorwo Mesia nĩwe kĩrigĩrĩria kĩa ũhoro wa watho harĩ mũndũ o wothe wĩtĩkĩtie agatũmaga atuo mũthingu Mwathani agocwe amen
Nikirua ndo amarerwo ndo sigo the marathingatana naguo. Ndiposa wanaambiwa haya yote wanayoyafanya. Nimegucaria uthingu muingi muno uria mwandike thiini wa watho. Watatafuta utakatifu kama kulingana na sheria. Na makoro makienda gwika na watake sana kuufanya. No nimo uthingu muvituke ni ihinda. Lakini ule utakatifu umepitwa na wakati. Ni undu matiamenyire Mesia kile giatumire oke guku thi. Kwa sababu hawakuelewa sababu ya Masihi kuja hapa duniani. Na Ngai uria aveirwo nigetha auke aitwo thakame mutharabaine. Na ule uungu alipewa ili aje amwagwe damu msalabani. Nigetha auke eheria oro cio wa mbere. Ili aje aondoe lile la kwanza. Arumie uyu wa keri. Akuje aendeleze hili la pili. Bwana apesiba. Amen. Athengi ucio wa mbere arumie uyu wa ke. Aondoe la kwanza adumishe la pili. Bwana apesiba. Amen. Ile togo tuthomaga Ibrania 10 gitutariria. Verse number 9. Verse number 9 is 9. Kile giatumire Mesia oke. Sababu ya Masihi kuja. Umefika pale tafadhali msomaji? Inasemaje? 9. Mstari wa 9 yasemaje? Sema hivi. Agacoka koiga atiri ndiguka gwikaga o uria we wendaga. Nie Mesia ndiguka tathoma au 8. Nake oiga hau mbere ati magongona na mahaki na mahaki magucinwo na maria makurutwo ni undu wa mehia timo wendaga kana ukamakenera ri namo nimo marutagwo ta uria gwathanitwo watho-ini. Acio marumanagirana na watho ndwari ungithi kinyume na watho. We Mesia nake agiuka ndio agacoka koiga atiri ndiguka gwikaga o uria we baba wendaga tondu no wanduma. Ekweheria uhoro ucio wa mbere. Eheria uhoro ucio wa mbere nigetha arumie ucio wa keri. Ndito soko ni ngatho. Amen. Ithe ndo kuona kwina thina. Si unaona kuna shida. Toro Mesia ukanigetha arumie wa keri. Kwa sababu Masihi amekuja kudumisha la pili. Na guo ucio wa keri. Nalo hili la pili. Ni Mesia mwanjiriria. Yeye ndiye mwanzilishi. Bwana besiva. Amen. Uyu rari ho. Huyu alikuwepo. Okaeheria. Akukuja akaondoa. Uyu wa keri. Hili la pili. Mesia urumie. Audumishe. Nake Mesia niwe mwanjiriria. Na yeye ndiye mwanzilishi Uyu wa keri. Wa jambo la pili. Na no goka kuingia. Na yeye tu ndiye ataukamilisha. Bwana asifiwe. Amen. Ibrania 12 aya ya 2. Inasema yeye ndiye mwanzilishi. Yeye ndiye mwanzilishi. Na ndiye mwenye kutamatisha ama kukamilisha. Bwana asifiwe. Amen. Kwa uyu wa keri. Kwa hivyo hili la pili. Mwambĩrĩria waguo. Mwanzilishi wake. No Mesia. Ni Masihi. Eroiga. Watucũthĩrĩrie acua. Tutengere kita itano-inĩ tucũthĩrĩrie acua. We uri mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Niwe mwambĩrĩria na muingia wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Atakayekamilisha imani ambayo tumeiamini. Bwana asifiwe. Amen. Unashika kitu kweli? Ni uranyita. Sasa Yashua ameinuliwa sana. Yashua ni ambararetio iguru muno. Maana yeye ndiye anatawala. Tondo we ni wewe uratawala. Itocoko ni ngatho. Amen. Nikio ngugite aria angi arie kigonjaririe nikio giatumanjarie muno ri. Ndiposa amezungumza sana akidena la kwanza. Atundo tugwika. Dile lote tutakalolifanya. Na tukiaria. Hata tukinena. Na tugika undu. Na tukifanya lolote. Tuikae na ritwa ria Yashua Mesia. Tulifanya kwa jina la Masihi Yashua. Maana aliinuliwa. Tondo we ni ambararirio. Umuthi unonge boya. Hata ukiomba siku ya leo. Wage kwa na ritwa ria Yashua. Ukose kutaja jina la Masihi. Riu ritingi orocio ndungikinya. Hilo jambo haliwezi likafika. Toni we riu njira. Yeye ndiye njia ya gukinyia mundu. Ya kufikisha binadamu. Ule ithe witu. Kwa Bwana apewe sifa. Tuwe hamwe. Yashua apewe sifa. Amen. Tuwe hamwe. Kanitha ni muranyita oro ucio. Koguo no riko we iguru. Mesia ni wawike. Yale othe mundu araoya undu akaga kuoya na ritwa ria Yashua. Oya ithe witu rikie na ritwa ria Yashua. Mahali popote unapoomba ukose kutaja lile jina. Na yeye ndiye anapeleka yale maombi kwa baba yetu. Yeye ndiye mediator, mpatanishi wa mtu na Mungu. Muiguithania wa mundu na Ngai. Lazima umpitie. No nginya umuhetukire we. Leo aya
hawa wana wa Israeli wira wao githira, kazi yao ikaisha, uyu kianjiriria, nao kazi ya Masihi ikaanza. Na ndimwirire mibirige ino ya Israeli yari 10 Kabila za wana wa Israeli yari 10 yari kumari atongoria Lawi, that is Lawi no mari atongoria nyomba iriko, na riria uyu nake athurire 12. Shalom, majia gutawara ri. Lawi aliendelea na kazi ama kazi yake ilifika mwisho? Unauliza tu Biblia kwa utaratibu inakujibu, si ndio? Biblia inasema hivi, 15:38 Marko 15:38 Mark. Oro wa Mesia rĩrĩa atuĩkanaga, Masihi alipokuwa anafariki, nini kilitendeka? Nikigie kikire. Bwana asifiwe. Na hii kazi iliyokuwa inafanywa na Lawi, na wĩra ũrĩa Alawi marutaga, tone o maiguithanagia Aisraeli othe na Ngai kwao, kwa sababu wao walikuwa wanapatanisha Waisraeli na Mungu. Neguo wenda kuthoma Ibrania 5 ni ukuthoma igwe muthĩnjĩri Ngai athuragwo kũrĩ andũ, alikuwa anachaguliwa kwa watu nigetha guithanagia andũ na Ngai, awe mpatanishi wa watu na Mungu. Bwana apewe sifa. Amen. Usiniguo wale wĩra wa muthĩnjĩri Ngai, hiyo ndio ilikuwa kazi ya kuhani. Bwana apewe sifa. Amen. Inasemaje hiyo? Nakio gĩtama kĩrĩa kĩa hekarũ gĩgĩatũka njatũ 2. Iyo ni 38. 37 ĩroiga 37. Nake akiuga atĩrĩ, tatigai tũrore kana Elija nĩ egũgĩũka kũmũruta. Nake Yashua akĩgũthũka agĩtuĩkana. Yashua akĩgũthũka agĩtuĩkana. Nakio gĩtama kĩrĩa kĩa hekarũ gĩgĩatũkana njatũ 2 gwata igũrũ nginya thĩ. Mwathani agocwe. Amen. Gĩtama gĩa hekarũ gĩatũkana njatũ 2 gwata igũrũ nginya ndũĩ, kutoka juu mpaka chini. Au ndivyo wĩra wa Lawi wathirĩre, na hiyo ndio kazi ya Walawi ikaishia pale, tondu Mulawi ndarutagira wĩra vandu baronwa, kwa sababu Mulawi hakuwa anafanya kazi akionekana, alikuwa anafanyia kazi ya upatanisho ndani ya pasia, arutaga wĩra ucio wa uiguithania na hapo ndipo Mungu alikuwa anashuka, na bau nibo ithe witu aikurũkagira. Wakati pasia lilipasuka, no rĩrĩa gĩtama gĩatukanire, kazi ya ukuani, wĩra wa ũthĩnjĩri Ngai ikafika mwisho, ũgĩkinya mwisho. Na baada ya hapo, na thutha wa hau, Masihi alipofufuka, Mesia rĩrĩa ariũkire, ili aweze kutuma wale 12, nĩguo atume arĩa 12, akawaambia ongoje mpaka siku ya Pentekosto, akimera meterere nginya mũthenya wa Pentekoste ifike, ukinye, ili ambao wana wa Israeli walikuwa wamepeleka malimbuko, rĩrĩa ciana cia Israeli ciatwaraga maciaro ma mbere hekalu-inĩ, in the temple, walikuwa wamefurika pale sana, nimaiyũrĩte kuo mũno. Lakini ile siku, no mũthenya ũcio wa Mungu akatuma Roho Mtakatifu, ithe itu agĩtũma Roho Mũtheru kama malimbuko, ta rũciaro rwa maciaro ma mbere ya Roho Mtakatifu, ma Roho Mũtheru, ili ile ilikuwa ya mwili, nĩguo maciaro marĩa marĩ ma mwĩrĩ ione kuna ingine imefanyika, mone kwĩna ũndũ ũngĩ wekĩka, ambaye ni lil, na ni uma ile ya kweli. Sasa nĩguo uma. Bwana apewe sifa. Amen. Na hapo hiyo siku, na mũthenya ũcio rĩu, wale wote waliokuwa wameenda pale, arĩa othe mathiĩte kũndũ kũrĩa Jerusalemu, indandi kubwa sana, andũ aingĩ mũno wakaamini, nimetĩkirie injili iliyohubiriwa na Petro, ũhoro ũrĩa wabunjirwo ni Petro. Juu Petro alikuwa ameambiwa na Masihi, ndio nitapea nini, na tondu Petro niwe weritwo ni Mesia niwe ukaheo kifunguo cha ufarume, vunguro cia uthamaki wa iguru. Eyu ndio ni kandire egua no nyende kwaria no mathaa matingeje tikiria tondu boro ndongethira. Paulo ereto no wenga pesa visia ndoi. Petro alikuwa amepewa atafungua, na Mesia aramwira nenga aka kanitha wao, akamwambia nitajenga kanisa, na kanitha wako wewe wenga pesa visia yake, na ile kanisa ni wewe nitapea funguo. Si ni Mathayo 16:18? Naam.
Tithio Mesia rero Petro no Petro. Na iguru ya ndomba igarerete Mesia ninga kando kanitha. Na ingo cia Kongo itige katia. Tikautoria. Wenu wengo ve ivinguro cia thamaki wa ndoe. Wa iguru. Muthenya wa Pentecost to Petro ni wariria ari wa mbere. Petro ni akazungumza akiwa wa kwanza hiyo siku. Kuma Mesia akuwa na alioka. Kutoka Masihi afe na fufuke jambo na injili. Tondo matia bujiririe Mesia akuwa. Kwa sababu hawakuhubiri alipokufa. Siku hizo ciothe 50. Siku hizo zote 50. Hawakuwa na umbiri. Matia hujagia. Tondo mereto matikathie. Kwa sababu walikuwa wameambiwa wasiende. Vinya umete iguru. Mpaka watiwe nguvu itakayotoka juu. Siku cia mbere iria Petro aririe. Maneno ya kwanza ya Petro kuzungumza hiyo siku ya Pentekosti. Watumire andu 3,000 metekie. Yale maneno yalifanya watu 3,000 waamini. Magetikia mari maciaro ma mbere. Wakaamini kama uzao wa kwanza. Mako vinguru thamaki wa Ngai. Wa kufungua ufalme wa Mungu. Wa Mesia reu. Wa Masihi. Thutha wa gukua na kuriuka. Baada ya kufa na kufufuka. Na we mwene kuambia kanitha wake. Na yeye mwenyewe kuanza kanisa. Tondu kanitha wake wambiririo ni thakame. Kwa sababu kanisa yake ilianza kwa damu. Ile we aitire. Yenye alimwaga. Bwana pesiva. Amen. Na ndio acio metekia 3,000. Na wale 3,000 wameamini. Biblia yuaga atiriri. Biblia inasema. Verse number 42. 42 hiyo tu. Marikia gwetikia andu 3,000. Watu 3,000 walipoamini. Na wakabatizwa. Na makebatithio. Wakawa mazao ya kwanza. Magekoro maciaro ma mbere. Walidumu wapi? Nao magiikara magwatĩirie ũrutani ũrĩa watumwo. Ndĩrenda nyita wega mũno. Aya rĩu matũrire marometie ũrutani ũrĩa walidumisha mafunzo ya mitume. Mũtiranyita ũhoro. Munaelewa? Aya matũrire marometie ũrutani wao. Walidumisha mafunzo ya mitume. Rĩu matiacokire na arĩa be Alawi. Hawakurudi pale kwa Walawi. Kana kuria maũndũ marĩa mathanĩtwo na harĩa. Ama kuuliza ni nini kilikuwa kimeamriwa awali. Aya othe mabatithirio marumirie ũrutani wa atumwo. Wote waliobatizwa walidumisha mafunzo ya mitume. Megwatanĩro na ũhoro-inĩ wa kwenyũra mũgate. Mambo na bread breaking. Wakaanza kumega mkate. Ona wa kuhoya. Bwana asifiwe. Amen. Aya hiyo ni ya siku nyingine. Udocio ni wa muthenya ungi. Wendaga Alawi yako marikia baria mathireire. Alikuwa anataka kukamilisha Walawi. Sasa kanisa likaanza kuongezea mitume 6. Kiambia kuongerera atumwo ithathatũ. Kanitha kiaje kuongereka kiaje kugena vinya. Kanitha kiambia kuongerereka ukapata nguvu. Keduru andu aria mari mugwanja. Na wakachaguliwa wale 7. Bwana apewe sifa. Amen. Na ndio mari mugwanja marikia guthurwo. Na hawa 7 walipochaguliwa. Stefano makiaje kuvunjia. Kina Stephen wakaanza kuhubiri. Sasa nilikuwa nataka uende msari wa 7. Ye muhari wa mugwanja. Atomwo ithathatũ muhari wa mugwanja tutege matu. Aya ni athĩnjĩri. Hawa sasa ni makuhani. Gĩtambane kĩratũkire. Pazia imepasuka. Athĩnjĩri megũthiĩ kũ? Akuhani ũhoro wa Ngai ũgĩikara ũkĩingĩhaga. Nayo thiritũ ya arutwo ĩkĩongerereka mũno makĩria kũu Jerusalem. Thiritũ yao ya arutwo. Ta imagine athĩnjĩri nĩmo maretwo arutwo. Wakuhani wanaitwa mitume. Wanafunzi. Tondo rĩu no nginya maikarĩre itema arutwo nĩ atumwo. Kwa sababu lazima wakalie viti wawe wanafunzi. Ate nayo thiritũ ya arutwo ĩgĩkara atĩa? Kĩongererekaga mũno makĩria kũu Jerusalem. Nao athĩnjĩri Ngai. Tacokera. Nao athĩnjĩri Ngai. Gĩkundi kĩnene magĩtĩkia ũhoro ũcio mathĩkage nĩguo. Nĩmegũcoka wabici ciao? Matingĩcoka. Wabici yao nĩ yathira. Nĩ yabingwa. Tondo rĩu Mesia araũkĩte kũthengia ũrĩa wa tene. Alikuja kuondoa lile la awali. Arumie ũyũ wa kerĩ. Adumishe huyu wa pili. Bwana apewe sifa. Amen. Na ũyũ wa kerĩ ugaga atĩrĩrĩ. Na hili la pili lasema hivi. Nĩ wĩtĩkio. Ni imani. Na maathani 10. Na amri 10. Bwana apewe sifa. Amen. Kũguũrĩrio 10 na 4. Verse number 12. 14:12. Na kũguũrĩrio 12. Na Revelation 12. Verse number 17. 17. Itubeaga andu aere kana maundu meri. Vile vitabu vinatupatia mambo mawili. Kanitha ule watengera naguo wero-ine. Ile kanisa ilikuwa inakimbizwa kule nyikani. Na ni kanitha wa Mesia. Na hiyo kanisa ni ya Masihi. Waromagia ke. Walikuwa wanadumisha nini? Au niho harionekaga ukiririria. Na ute wero-ine. 12:17 ĩroiga. Nayo ndamathia ĩkĩya kũrakarĩra mũndũ wa nja ũcio mũno. Ĩgĩthiĩ kũrutĩra rũciaro rwake mbara rũrĩa rwatigarĩte.
Ariani mamenyagĩrĩra maathani ma Ithe witũ na magatũũra magwatĩire ũrutani wa Yashua. Kanitha ĩkĩthiĩ aminda mathiĩ ĩkĩthiĩ kũrutĩra kĩ? Ruciaro rũrĩa rwatigarĩte. Ruciaro rũrĩa rwatigarĩte kĩ? Uzao uliokuwa umebaki. Mamenyagĩrĩra acio matigarĩte marĩ aigua kanitha rĩ mamenyagĩrĩra kĩ? Ambao ni kanisa walikuwa wanadumisha nini? Maathani na wĩira wa Yashua. Amri na ushuhuda wa Masihi. Ushuhuda wa Yashua. Bwana apewe sifa. Amen. Aya matiarĩ na ũndũ wĩngĩ nĩguo? Hawakuwa na mengine. Nĩguo kanitha ũyũ ũroneka ũrerwo rĩu ndũkainamĩrĩre nyamũ na mũhianano. Na hii kanisa ambayo inaambiwa isiinamie mnyama na mfano wake. Na ndũgetikĩre gwĩkĩrwo ruoro tondũ nĩguo rua mũthia. Na usikubali kuwekwa ile alama kwa sababu ndio ya mwisho. Baada ya Babylon kuanguka. Thutha wa Babylon kugua. Bwana apewe sifa. Amen. Kuguũrĩrio 14 verse number 9 nginya 12. 14:9 to 12 Revelation. Kanitha ũyũ nĩ ũrĩkũ naguo nĩkĩo menyagĩrĩra? Na kanisa hili ni lipi na linadumisha nini? 9 to 12 inasema ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akiumĩrĩra acio. Ona ndĩrathoma rĩngĩ ndakĩrĩkia. Akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko, we nake nĩakanyua ndibei ya marakara ma Ithe witũ ĩrĩa ĩthondeketwo thĩinĩ wa gĩkombe kĩa marakara manene ĩtarĩ ndukanie na maĩ na nyarirwo na mwaki na ũbiriti harĩ araika arĩa atheru ona gatũrũme. Nayo ndogo ya kĩnyarirĩko kĩao nĩyambataga hingo ciothe tene na tene na mationaga kũhurũka mũthenya ona ũtukũ. Acio mainamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo, ona ũrĩa wothe wĩtĩkĩrĩte gwĩkĩrwo ruoro rwa rĩtwa rĩayo. Au nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa arĩa amũre. Aha, tirendo ti ndio kĩetherera. Au nĩho harĩoneka ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre. Nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ithe witũ. Mamenyagĩrĩra maathani ma Ithe witũ. Onaguo wĩtĩkio wa Yashua. Ona wĩtĩkio wa Yashua. Indo cigana? 2. Maathani, amri na wĩtĩkio na imani. Maathani nĩ ũrĩkũ wandĩkire? Yaliandikwa na nani? Ni Musa kana Ithe witũ? Ni Musa ama ni Elohim? Ithe witũ. Ni Ithe witũ Maathani, amri na imani ya Masihi. Amen. Imani imefunzwa na wanafunzi wake, mitume wake. Ni mitume wake. Amen. Tikio nina. Ni munaihu. Swali. Leo mtu anaweza akadumisha amri 10 bila kalenda ya wana wa Israeli. Uguo wahoteka. Mtu anaweza akadumisha amri 10 bila kalenda ya wana wa Israeli. Amen. Amen. Tondu wandu wa mugeni agaithania ndagika ĩmwe. Shalom.